Nĩ mũingĩ ũrĩa ũihũrĩtwo nĩ matũkũ ya taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga na arĩa mahithũkĩire kwĩrwo na ũici na njĩra ya M-Pesa. Thutha wa kĩrĩa aikari maugĩte atĩ nĩ igeria rĩa kũiya nduka ĩmwe taũni-inĩ ĩno. Gwatuĩka andũ acio mekũiyaga thĩinĩ wa M-Pesa, no andũ nĩ marakara mũno na manyita ngari nĩ amanenjerwo nĩ andũ kũrutwo bara yuma na yatwarwo barabara na yacinwo nĩ andũ no ũndũ wa marakara maingĩ mũno. Na kuma bau ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ wathiĩ tiga nĩ ngari yarĩkio gũcinwo, na yarĩkio gũcinwo rĩu nĩ andũ marakara mũno na mauga gũtirĩ ũici wa na mbere ũgathiĩ Kĩrũgũya. Ũngĩkorwo nĩ gũkorwo thiaga no nginya mathiĩ na mbere na gũcinwa. Aikari maugĩte atĩ mwene M-Pesa nĩ wothandire mbu na gwĩtana na nĩguo mũingĩ ũhithũkĩire ngari ĩno yao na wamĩhũra mahiga kũrĩa kwĩrwo aya magurarire na njĩra nene mbere ya ngari yao ĩmundĩtio mwaki. Amagenyo mothe ngari ta mĩkora ĩna nĩ imekuga kuyava na baito mabora ngari cia maruta cia maũrĩa yasu tũkora kũmarekia Kĩrũgũya gĩkĩ tũtekwenda nĩ iro nginya mathire eni omondare thigino yake. Kũringana na aikari nĩ atĩ kumana na ciĩko cia ũici wa nduka cia M-Pesa taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mũingĩ ũkuoya watho moko-inĩ mao. Nĩ gũkoretwo na ũici mũingĩ mũno, ũragi wa andũ kwa mwanake etagwo Karĩmi Gakũratho na akaratho akĩokoa mũndũ kuma moko-inĩ ma mĩkora yohagia mũndũ wa M-Pesa. Onacio ũmũthĩ mĩkora ĩyo ĩkũhũragwo mekũthiĩte kũiya M-Pesa na nĩ mekwĩthaĩte makathiĩ kũiya M-Pesa nĩgetha mĩiye. Maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra ekinaĩ ya gũkorwo makĩagagia ahũri biacara taũni-inĩ ĩno, kuona atĩ ciumia igĩrĩ hetũku mũndũ ũmwe nĩ arathirwo nĩ ekinaĩ arĩa marongoreirie mwene nduka ĩmwe ya M-Pesa taũni-inĩ ĩno. We ni ona ngũrũgamĩte barĩa ũguo na ngumĩte kũrĩa ranji ndigua atĩrĩrĩ gatigwo na andũ moka kuiya ngo na andũ acio kama tũmenyerete kũndũ gũkũ tondũ mũthenya ũngĩ nĩ maroragire mũndũ ũngĩ barĩa ũguo. Rĩu gũkũ Kĩrũgũya nĩ twaregana na maũndũ acio gũkũ twanyita mũndũ ona arĩa mena gũkũ nĩ mamenya gũkũ Kĩrũgũya tũkuma gũkakuiya twanyita mũndũ gacĩra nĩ karĩa. Mũingĩ ũrĩa ũtoririe maabitha borithi ugĩte atĩ ciaigana rĩrĩa makũmundagia ngari ĩno. Gũkũ maabitha borithi makiuga atĩ nĩ manjĩtie ũthuthuria na nĩguo kũmenya kũrĩa kwĩrwo aya makumĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.